Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Mahinda mangĩ tũracemania nawe thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũgumo kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Ngero ĩno ĩtabanĩtio rĩrĩ nyina wa kairĩtu gaka akomete thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki kaunti-inĩ ĩyo thutha wa gũtahanĩrio na ciana igĩrĩ gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia mahatha kana thutha wa kũgĩa ciana igĩrĩ cia mahatha ũndũ ũrĩa ũtũmĩte athiĩ na mbere na gũkoma thibitarĩ. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Gĩkeno nĩ gĩthatĩtio nĩ kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũgumo kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 gũtũngio ngero ya ũnyamũ, kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũũragwo. Gukawe wa kairĩtu gaka nĩatarĩirie ũrĩa agatũmĩte nduka-inĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ no gatigana gũcoka mũciĩ na nĩguo mambĩrĩirie gũgacaria na mũthenya wa ira nĩguo marakorire Koragĩtwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio ngurumo-inĩ cia mũgũnda wa gukawe. Nĩ aranjĩrire gũtirĩ cukari wa gũtwarwo nyina mũtu wa kũrugĩra mwana nyina kĩrĩa ũcũrũ. Niĩ ndĩraruta ciringi 50 ndĩramũnengera na niĩ ndĩrathiĩ kũrora nyina. Ngĩcoka rĩ ndĩramwaga. Twathiĩ ũrĩa andũ macaragia mwana twamwaga, no after that nĩ tũcokire kũmuona harĩa tũmuonire, no mwana ũcio auma mũhurũku na wĩra ũrĩa arutĩirwo nĩ wĩra ũtarĩ wĩna kĩriga ithuĩ harĩ ithuĩ. Ndĩramũcokeria 50 bob tondũ arethaga arendaga mũtu wa ũcũrũ ũrĩa aragire. Rĩu nĩ aracokire gũthiĩ gwetha mũtu wa ũcũrũ nduka ĩngĩ ũrĩa itanacoka kũmenya kũrĩa arathire gwetha mũtu ũcio wa ũcũrũ. Nĩ ngero ĩtabanĩtio o rĩrĩ nyina wa kairĩtu gaka arĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau thutha wa gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia mahatha, riboti ya kũragwo kwa mwarĩ ĩkĩmũkinyĩra na kĩmako kĩnene. Niĩ ndaikara o haha ũrĩrĩ-inĩ rĩrĩa sister ĩno yakwa yũkire, nĩrĩo oka anjĩra nĩkĩ ndĩhana ndĩ mũmaku, ndamwĩra niĩ ndĩrahũra thimũ na ngwendaga kũmenya ũrĩa ciana ciakwa cikarĩte. Anjĩra mena thayũ matirĩ na ũru. Rĩrĩa anti yakwa oka anjĩra mwana nĩ akorirwo oragĩtwo, ndauma haha ndathiĩ ndamuona. Gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na andũ a itũũra na maithori na ruo rũnene rwa ngoro magecũrania ũrĩa mũndũ angĩtabania ngero ta ĩno. No nyende mũno kĩhoto kĩa mwana wakwa marore tondũ niĩ ndĩ thibitarĩ ndĩna ciana natharĩ ndĩna ciana ingĩ niĩ ndirĩ mami ndirĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka niĩ. Tũkũmwĩka tũkũmũigĩra Ngai no thirikari ĩmũnyite ĩmũrie kĩũria atĩrĩrĩ ũroragĩire mwana ũyũ kĩ ũramũnyitaga tondũ gũtirĩ airĩtu na nĩ mwana wa cukuru nĩguo tũrenda gũtirĩ hakĩngĩ tũrenda. Atongoria a Nyandarua arĩa mekinyĩtie kũmĩrĩrio bamĩrĩ ĩno nĩ mahinyĩrĩirie kuona kĩhoto gĩa kairĩtu gaka karĩa karathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo karĩ grade ya 7. Tũtikwenda mwana ũcio atwarwo irima andũ aya matamenyete nũ wĩkĩte gĩko kĩu tondũ maithori maya ũrona cũcũ wao akĩrĩra, guka wao akĩrĩra, tata wao akĩrĩra, no mahonire mangĩmenya justice ya mwana acio wao ona tũmũtigĩte kũrĩa mocarĩ nĩ ekĩka. Mwĩrĩ wa kairĩtu gaka nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ wa JM Kariuki gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nĩ riboti ĩna kĩeha na tũkwĩhoka thirikari kana honge cia ũgitĩri nĩ gwĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra ũrĩa ũragerire kana arĩa maragerire ngero ĩyo nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ ene shares na aigithia bengi-inĩ ya Kenya Commercial Bank KCB marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa bengi ĩno kwanĩrĩra ũrĩhi wa dividends wa ciringi birioni 13 kumana na baita njega ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ bengi ĩno. Umithio wa bengi ĩno ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 8% ũgĩkũra kuma ciringi birioni 29.9 nginyagia ciringi birioni 32.3. Mwandĩki witũ Mbatarũ wa Mwangi na riboti ĩno. Bengi ya KCB ũrĩa rĩu wanĩrĩire ũhoro mwega kũrĩ ene shares na igithia rĩu bengi ĩno ĩkĩanĩrĩra dividends cia mũigana wa ciringi birioni 13. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Paul Russo, ene shares aya makwamũkĩra dividends cia mũigana wa ciringi 2 harĩ o share iria ciũĩkaine ta interim dividends, ũndũ ũmwe na ciringi 2 cia dividends ya mwanya ya ciringi 2 kumana na wendia wa bengi ya National Bank ĩrĩa ĩrarĩ ũramati-inĩ wa KCB. Best bank in Kenya by Global Excellence, World Business and Euro Money magazines, Best SME Bank in Kenya, Best CSR, Africa's fastest growing company, Financial Institution of the Year by AfriExim, 2025 African Banker of the Year. You can see very good performance from most of our subsidiaries. I'll single out BPR because the last time I singled them out on the negative. Let me single out them out on the positive this time. The global economy is projected to grow at about 3% in 2025, edging up to 3.1% in 2026. Nĩyo baida ya bengi ĩno thutha wa kũrengwo igoti ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 8% kuma ciringi birioni 29.9 nginyagia ciringi birioni 32.3. Our total income closed at just under 99 billion. That's a 4% year-on-year growth. Mostly driven by top line. So net income, net interest income grew by about 2%, mostly out of volume in terms of, you know, I talked to earlier about the loan, net loans growing year on year by about 6%. We remain steadfast in supporting businesses, individuals, and communities, leveraging our expansive footprint across the region. During the period, the group maintained its solid asset growth, financing, and capital adequacy ratios. Ihinda-inĩ rĩu bengi ĩno nĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu kana application ya KCB ya kũhũthĩka nĩ Akenya ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria mũhũthĩri wa bengi ya KCB kũhingũra kana kũhũthĩra bengi ĩno arĩ o harĩa arĩ ona atagwĩkinyia bengi-inĩ o yothe. It will be the first app where you can open an account end-to-end without stepping into a KCB branch. Our digital channels continue to offer unmatched the convenience, 63% of volume through digital channels. These indicators reflect the bank's flexibility and resilience to adapt to the ever-evolving environment in which we are operating. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Nĩ atĩ kĩũngano kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro EAC na ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa mũhuro wa Afrika SADC rĩu nĩ kĩhĩtũkĩtie gũkuruhanio kwa president wa bũrũri wa Botswana Mokgweetsi Eric Masisi kũingĩra kĩgomano-inĩ kĩa amemba atano a gũthugunda mĩario ya kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa Congo DRC. Kĩgomano gĩkĩ ningĩ no kĩhĩtũkĩtie mĩcemanio ĩrĩa yatabanagĩrio mũciĩ-inĩ wa Nairobi na mũciĩ-inĩ wa Rwanda bũrũri-inĩ wa Angola na ĩgĩkorwo ĩkĩnyitithanio nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wagacĩra ta ũrĩa Mwaũra Wagunya aratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũrunawe wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa nĩo matongoririe gĩikaro kĩa hamwe kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika EAC na ma mũhuro wa Afrika ma SADC arĩ itanya-inĩ rĩa kũhanyũkia mũtaratara wa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Kĩũngano gĩkĩ kĩhĩtũkirie gũkuruhanio kwa mũtongoria wa bũrũri wa Botswana Ndagĩtarĩ Mokgweetsi Eric Masisi kũingĩra kĩgomano-inĩ kĩa amemba atano a gũthugunda mĩario ya kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. President Mnangagwa and I have agreed to merge the EAC, SADC and AU structures into one unified Africa-led initiative in order to enhance coordination and harmonization of the peace processes in the Eastern DRC. I therefore request Your Excellencies to consider the outcome of the joint meeting between the chairperson of SADC and EAC and the panel of facilitators. Amwe a amemba a kĩgomano gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa tene Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa tene wa bũrũri wa Central African Republic Catherine Samba Panza na mũtongoria wa tene wa bũrũri wa Ethiopia Sahle-Work Zewde. And permit me, Your Excellencies, to express my very sincere appreciation for the leadership that has been rolled out and the cooperation and collaboration which have enabled us to jointly steer this initiative over the past 8 months. I also extend my gratitude to Your Excellencies, Heads of State, for the bold steps taken by the EAC and SADC to join hands with our sister country, the Democratic Republic of Congo, in the journey towards restoring peace. Kĩgomano gĩkĩ rĩu gĩtanyĩtwo kũnyitithania mĩario ĩrĩa yatabanagio mũciĩ-inĩ wa Nairobi na wa Luanda mwanya mwanya na kũmĩkuruhania mũtaratara-inĩ mwerũ ũrĩa ũgũkorwo rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU. On 1st of August 2025 in Nairobi, His Excellency President Mnangagwa and I met with a panel of facilitators to brief them on their mandate, which is to facilitate inclusive dialogue among the various actors in the Eastern DRC conflict, with the aim of addressing its root causes and achieving sustainable peace and development. During that meeting, the joint EAC SADC Secretariat presented a set of enabling documents developed in consultation with the Africa Union Commission to guide the operation of the merged East Africa-led Nairobi and Luanda peace processes. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tũgĩthiĩ kũngĩ tũingĩre kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ atĩ mũingĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Marura wodi-inĩ ya Mbarũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil, nĩ makũrĩirwo maitho nĩ mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, na nĩ thutha wa mbura nene kura mwena ũcio. Rĩu aikaria nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩmetĩke na ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũkinyanĩria maũndũ ma kwagĩrithia mwena ũcio. Riboti ĩyo nĩ tũkũmĩamũkĩra kahinda gatarĩ kũraya, no kwa ihinda rĩrĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ amemba kĩama kĩa DCP kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanĩtie mũcemanio na mbeũ njĩthĩ nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ gũkũria na gũtheremia kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩrĩra tarĩki 27 mweri wa 11 ta mũthenya ũrĩa ithurano nini igatabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩra tũnyitane na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru Wanjeri wa Kariuki nĩguo tũtaũkwo nĩ ici makĩria. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ, na Naikuru kũhana atĩa? Thengio muno noguo wagĩkorwo ũkiuga ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa nganyitĩrĩire na kĩama kĩa DCP kũrĩa amemba kĩama gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru magĩkĩnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ hihi magĩkorwo magĩkũria kĩama gĩkĩ gĩa DCP. Hihi agĩkorwo mũthikĩrĩria wa Kameme, mwĩroreri wa Kameme no agĩkorwo akĩmenya atĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya, hihi nĩ gũkorwo akĩnyitanĩra na kĩama gĩkĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kĩndũ gĩtagwo campaign cia nomination kana iturwa nini iria cibatiĩ kana itanyĩtwo gũkorwo cigĩkwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi itegũte kahinda reke tũkorwo tũnyitanĩre na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na ũrĩa ũragĩtanya gũkorwo akĩrũĩra gĩturwa kĩa ũgavana thĩinĩ wa kaunti ĩno. Hihi ũkwanjia na rĩtwa no gĩkorwo agĩtwĩra ũmũthĩ mũrakũria kĩ na mwĩna amemba kana mbeũ njĩthĩ aigana thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ? Thengio mũno. Ha marĩtwa nĩ CPA Geoffrey Gitau Mwangi ũrĩa ũratanya kũhuria gĩtĩ kĩa ũgavana gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Ũmũthĩ twĩ gũkũ obici-inĩ citũ cia Naikuru twĩna mbeũ njĩthĩ tukigeria kũmarehe kĩama-inĩ na kũmonia ũrĩa kĩama kĩhana na mĩbango ĩrĩa twĩnayo nĩguo tũhote kũmanyitĩrĩra ũtũũro-inĩ wao. Ĩno nĩ mbeũ ĩthĩnĩkĩte mũno, nĩ mbeũ ĩthĩnĩtio nginya nĩ thirikari, nĩ mbeũ yagĩtio kĩagago, na nĩkĩo tũramera mena mwĩhoko thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP, tondũ mĩbango ĩrĩa tũgũkorwo twĩnayo nĩyo tũgũkorwo tũigĩte mũraini wa mbere. Hihi kwĩna iturano kana ithurano nini iria citabatiĩ gũkorwo cigĩtanywo kũringana na IEBC, hihi mwĩna itanya rĩa gũkorwo mũgĩkuruhania mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ithurano ici? Ĩ, ithurano icio ciĩkuo na kĩama kĩa DCP nĩ gĩbangĩte na kĩ ready kũng'eng'ana na ciama iria ingĩ nĩguo moe ũtongoria ũcio. Na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa DCP ĩ mbere mũno na nĩ marerwo umĩrai mũng'eng'anĩre itĩ ta andũ arĩa angĩ. Nĩo mena ũingĩ wa andũ, nĩo mena ũingĩ wa kila kĩndũ na no mahote kwĩiga mbere kĩama-inĩ gĩkĩ na mecagũre ta mbeũ njĩthĩ. Hihi ũkwanja na rĩtwa rĩaku na ũnjĩre we wĩ ta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP, nĩ mũraigua kaĩ mũiyũkĩtio, nĩ mũrona kaĩ mũgũkorwo mũkĩona iturwa nĩ kuma kĩama gĩkĩ? Thengiũ mũno, kwa marĩtwa njĩtagwo John Gĩtaũ Kamau na niĩ ndĩ mũmemba wa DCP ndĩ ta mũyuthi, na rĩu tũkĩte kũrĩkanĩra na kĩama nĩ ũndũ ũrĩa tũkũgayana itĩ kuma kwĩ ũtongoria wa kĩama nginya kũrũĩrĩra nominations cikorwo ci credible na youths makorwo me represented. Twenda a minimum bearable minimum ya 50% leadership ya youth, na nĩkĩo tũkĩte kũrĩkanĩra nao. Hihi nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria kana hihi atĩ angĩkorwo ndũrĩ na mbeca kana ndũrĩ na kĩgĩna, hihi iturwa icio ndũgũkorwo ũkĩona? Nĩ ũrona kĩama gĩkĩ kĩanyu gĩgũkorwo kĩna waragania? Maũndũ macio nĩmo matũrehe gũkũ twarie ũhoro wa ũwaragania wa nominations, tũrĩkanĩre atĩ o mũgambo o mũgambo wa ground, nĩkĩo kĩama kĩrerwo sikiza wananchi, o mũgambo o mũgambo nĩ ũkaiguĩka, atĩ gũtigakorwo na ũici wa nomination, ũguo ayuthi othe mahote gũkorwo included matarĩ na kanyamũ. Thengiũ mũno. Aya, nĩ wakĩiguĩra ũguo nĩguo kĩama kĩa DCP kuma kaunti-inĩ ya Nakuru marakorwo makiuga, na mbeũ njĩthĩ arĩa makĩrĩ gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgagĩkorwo nĩ hĩndĩ ya nomination nĩ gũgakorwo na waragania, na mbeũ njĩthĩ aya nĩ magĩkorwo makĩheo iturwa iria ciagĩrĩire cia gũkorwo makĩrũĩra kana makĩhĩtahĩtana iturwa citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reke ngũcokeria mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Wanjeri wa Kariuki, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere ũgĩtũmenyithagia mangĩ marĩa megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ona ningĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Tũrore riboti ĩngĩ nĩ atĩ gavana wa Meru Isaac Mutuma nĩ endekithĩtie gũikio ngono kwa andũ arĩa maraire magĩthũkangia ona gũcina cienderio cia endia a mũgũka thoko-inĩ ya Siakago. Gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire hĩndĩ ya mbara cia kĩndũrĩrĩ iria irahanĩkire kwa ihinda rĩa mathaa 24 thoko-inĩ ĩyo gatagatĩ ka endia a mũgũka na rũrĩrĩ rwa Mbere. Gĩikaro-inĩ na endia a mũgũka taũni-inĩ ya Embu kũrĩa endia aya maroreire haro mwena wa Siakago, gavana wa Meru Isaac Mutuma nĩahinyĩrĩirie arĩa othe maratharĩkĩirie ahũri biacara aya matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Mkora ni mkora, hana kabila, na tungependa serikali, kwa sababu mkono wa serikali ni mrefu, bwana county commissioner, kamata hao wahuni, anzia na wale ambao wamechoma magari za jamii ya Wameru kule Siakago, wale ambao wamechoma manyumba. Mutuma akiuria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra ahũri biacara aya nĩ magitĩrwo hamwe na biacara ciao. Pia shukuru the security apparatus kuanzia Inspector General, County Commissioner, Regional Commissioner, na pia the generally the security apparatus ambazo ziko hapa Embu kwa sababu wamezuia maafa. Oho no akomithĩtie haro cia kĩndũrĩrĩ akiũria ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ cikaranie na thayũ na ũrũmwe. Letu ni kuomba amani kati ya jamii zote ambao wanaishi hapa Embu, kusiwe na sababu ya watu kupigana, watu kuzozana, watu kususpect each other because of anything. La muhimu ni kupendana, tufanye biashara pamoja, wale ambao wanafanya biashara ya miraa, biashara ya mugoka. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩeranĩire gũtigĩrĩra arĩa othe marahutirio tharĩkĩra-inĩ ĩno nĩ marĩhwo hathara ĩrĩa maragereire. Serikali ya Mheshimiwa Rais iko mbele kuhakikisha wanaadhibiwa vikali. Ama unataka watu waregerege alafu mumwe hapa ni shida kila siku? Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na kũngĩ nakuo nĩ atĩ thukuru cia APBET Ciahota gũkorwo igĩkũranwo thutha wa mĩcemanio ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩa kũingĩria thukuru ici ikereka-inĩ rĩa mbere gũkorwo rĩkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa mbere ũtamanĩtio thĩinĩ wa mbunge nĩguo warĩrĩrio na ũtuĩke watho. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩkoretwo kwa ihinda ĩgĩtuĩkania icagi-inĩ iria irĩ mataũni-inĩ matiganĩte na makĩria taũni-inĩ ya Nairobi gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ amu icagi-inĩ ici nĩkuo mathukuru maya makoragwo kwa ũingĩ. Our secretariat under Kadho has an email. Uitume. Kama utatuma utapatiwa box number. We have it because we are going to compile all the reports on the various clauses. Leo tumeongea tu general about ABET. Sisi tunaipenda, tunawashukuru kwa sababu like Mkunji, where there is no public school. Imagine if you are not there to step into the gap. What will happen? Shida yenye iko ni land document. In order for any schools according na ile amendment ama ile Registration Act, lazima mtu akuwe na title deeds. Na unapata katika slums zetu hiyo ni government land. So unapoenda pale kusema unataka kuregister shule, wanakuitisha title deed ambapo hakuna mtu mwenye ambayo ako nayo. Our schools are not of the stationary places whereby we can survive today and tomorrow. And for your introductor of these sections and clauses, your honorable members, we are sure that after this meeting and after this assentment of these bills, we are going to get a relief, okay? It's a devastating cycle. Without stable funding, we can't retain qualified teachers, and without qualified teachers, our children's education suffers. The Basic Education Amendment Bill 2425 is vital. It must streamline our registration, provide capitation grants, and offer infrastructure support for the improved wash facilities and safer learning environments. ABET school is in between. These parents cannot afford private schools. In the national, in the public school, government schools, the policies that are there, those teachers, well, they are trained teachers, but the way they treat these children is different. For us, we narrow down. We make home visits. We talk with the parents. We negotiate with them. We are part of those families of which public school teachers cannot narrow down to that. Tukirora riboti ĩngĩ, bengi ya Cooperative Bank nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 19.7 mbere ya kweheria magoti thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka wa 2025. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno ndagĩtarĩ Gideon Mũriũki nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, akiuga baita ĩno nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 8.3 harĩ igana gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Tandatũ ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025 ĩrarĩ na umithio mũnene wonjoria-inĩ wa bengi ya Cooperative amu nĩguo ĩrandĩkithirie baita ya ciringi birioni 19.7 mbere ya kweheria magoti. Ĩno arĩ nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 8.3 harĩ igana kũringithania na ihinda ta rĩu mwaka mũthiru rĩrĩa bengi ĩno yandĩkithirie baita ya ciringi birioni 18.2. Ndũmĩrĩri ya moimĩrĩra ma mathabu ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. Gideon Mũriũki yugĩte atĩ umithio ũyũ ũratwarana na mũbango na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo ya kĩwonjoria thĩinĩ wa bengi ĩno. Harĩ umithio ũyũ, bengi ĩno ĩrongereire ũtonga wayo na gĩcunjĩ gĩa 13.2 harĩ igana. Rĩu ũtonga ũyũ ũkĩrũgamĩra ciringi birioni 811.9. Nacio mbeca iria ciraigirwo bengi-inĩ ihinda-inĩ rĩu nĩ customers ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 7.9 harĩ igana na cirarũgamĩra ciringi birioni 547.7, gũkũ mbeca cia igithia cikĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 23.4 harĩ igana na kũrũgamĩra ciringi birioni birioni 156.3. Bengi ĩno ningĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe hinya wa kĩmbeca kũrĩ onjoria nini na ihinda-inĩ rĩu onjoria matanyihĩire 249,319 nĩ maragunĩkire na ngombo. Rũhonge rwa bengi ĩno bũrũri-inĩ wa South Sudan rũrandĩkithirie moimĩrĩra mega gũkũ bengi ya Kingdom Bank ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa bengi ya Cooperative ĩkĩandĩkithia ciringi mirioni 491.1. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri mwĩroreri ĩtũnengererie mweke o wa gũthũmũra hanini no ndũgathiĩ kũraya amu ndĩna mangĩ maingĩ makue. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV.